Shut up. Unaitwa nani? Mumbi. Don't be stupid. Jina hiyo ingine unaitwa nani? Mumbi Makothe Fothia. Oh, Mumbi Makothe. Wewe ndio nimekuwa nikitafuta wewe. Unajua Mr. Mwaniki? Your IT lecturer. Do you know him or not? Unajua Mr. Mwaniki? What relationship do you have with Mr. Mwaniki? Namjua tu kama lecturer Unamjua? wangu. Can you talk? Do you know me well? Unanijua vizuri? Mimi nitakuharibu sura. Uh-huh. Ongea. Niwe anyendaga. Akwendaga. Eh, akwendaga. Alafu mmekuwa mkifanya nini na yeye? Tunaenda out. Wapi na wapi na wapi? Naisete Mwea Naisete. When? last weekend. Last weekend. Ukimwangalia hivyo hukuona ako na bibi, si ndio? Mi aliniambia hana bibi, ni teacher day innocent. You are so stupid. Ndio ima. Unanijua vizuri wewe? Do you know me well? Teacher, I'm sorry. Unataka kunijua? Mimi nitakuharibu sura, unasikia? Mimi si wa kudeal na wasichana kama nyinyi, Haki, wa kuharibu boma za watu. I'm sorry teacher. Let me tell you, if you don't want to regret in your life, endelea kuona Mr. Mwaniki. Do you understand? Na kesho saa 2 in my office ukose. You will know who I really am. Unaelewa? Tomorrow at 8. Help me, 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 help me. If they carry me, they go where I don't know. I never expected it. Kana ndigane na mũthuri ũcio. Ona angĩkorwo he mbia na nĩ ndĩmwendete niĩ anga nĩ ngũtigana nake. Kai, mũtumia wake mangĩnjũragithia ma. Ma nĩ ngwĩka atĩa Ngai mũmbi? Ngai gaka nĩ karĩkũ Ngai ma wĩgereirie ma mũmbi? Ngai ngwĩka atĩa rĩu ma? Kana ngĩre ya mama? No acha. Ngai agĩtũma nyingatwo thukuru Ngai ingĩraga mamu atĩa ma? Acha ma nĩ ngũtigana nake, ngũtigana na Mwaniki. Ngai Mari nĩ atĩa wega? Nĩ ndũĩ kwathiĩ na kwakua mĩrigo ũthiĩte kũ? Nĩ kũ itangĩthiĩ. Ngĩũka gwaku gũtirĩ kũndũ ndaumĩte. No, na kĩthi ndũmbĩrire mbũke twarie na rĩu nĩ nakinya. Ni no Arabu ndinde nĩguo thiĩ- ngwetereire nyũmba mathaa 2 kuma rĩrĩa ngwĩrire ũke rĩ No. thaa ici nĩguo ũroka. Neana maũndũ mangu marĩa ngwĩkaga no nginya nĩ ngĩrĩkirie maũndũ makwa monthe njoke mbũke. Koguo maũndũ mau ũgwĩkaga nĩmo ma bata kũngĩra nĩguo? Koguo wambe ũrĩkie mau ma bata rĩu rĩ gĩthiĩ ũkũmarĩkĩria gwa wĩika niĩ nĩ ndathiĩ ndingĩtinda ngwetereire haha. Ũndũ ũcio ũrĩa wa bata na nĩkĩo wona naũka mwenyewe koguo tũthiĩ nyũmba tũkarie. Ndirĩ nyũmba ndĩrathiĩ ndiracoka kũu niĩ. Nĩtwarĩria bata? Tũkwarĩria haha. Nĩkĩ? Ũngiuma na bata wa kwarĩria nyũmba nĩ ũngĩgũkĩte tene. Yes, na nĩkuo nĩraũkĩte. Tũthiĩ tũkarĩrie nyũmba. Ndagĩkwĩra ndirathiĩ. Rĩu gũkũ nĩ Mimi kwa andũ arĩa- naenda. Andũ arĩa magũtũkora aba tũkĩaragia Nĩ ndeto sawa, nĩ matũko marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ũnjambithĩtie makĩria gũkũ rĩu ndiramaka. Ũraigua? No, cool down. Naoka nĩgetha tũthiĩ nyũmba tũkarie. So, twende kwa nyumba tuongee. Ndirathiĩ nyũmba. Why nĩ tũrarĩtie nawe? Ndĩrakũria ũhoro wa mũirĩtu ũrakana na ũrandũga mũno. Nĩrakwĩrire nĩ ndeto icio ndĩracielewa Na na gũtirĩ ũndũ mbĩce. ndĩretĩkĩra tondũ thaa icio ndirarĩ na evidence ya kũigana. The evidence. Evidence. Ĩni. Evidence ĩrĩkũ? Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ tondũ ũnduaga mũkĩgu mũno. Mũirĩtu ũyũ rĩ, ũyũ rĩ, nĩ ũrĩ wamwona maica-inĩ maku? Rĩu ona ndũrona wega rĩu, ndũrute mĩwani wone. Ũũ ndimwĩci. Ndũmũĩ. Ebu. Wĩtuaga atĩa? Ndiramenya ngwĩtagĩrĩra wĩtĩkĩre. Ũyũ ũyũ hapana. No anga mũrareterwo mbica ũguo tu. Ndĩrareterwo mbica. Ndĩrathiĩ ngĩũrũraga ũguo ndĩrona mũirĩtu ndĩramũhũrĩra mbica ndĩrakũrehera. Kawona ndĩ mũkĩgu atĩa? Nĩrakwĩrire students twanginya nĩ mamenye onthe. To nginya ũmamenye. Ni wengi. Irarĩ nĩ ira kana nĩ iyo? Jana saa kumi he mũirĩtu mũrarũgamĩte nake hau ngari-inĩ haku hau nja. Mekaga ũguo magweterera kũraya na kĩũria gĩkũrĩria vau. Eh, we ona ndũngĩririkana. No nginya no kũrwera but to nginya kũrwo atĩ tũrarĩ na ũndũ nake. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ. Tũtũraga na student acio agauka nginya obici gwaku ndũĩ. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ ithe wa Dani. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ndakwĩrĩte ũndware mũciĩ tũkageithia aciari ũkĩnjĩra wĩ busy we nĩ we anga he kũndũ ũrathiĩ nĩkũ wathiĩte? Taruge twa semina ndĩngĩtĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ. Koguo no nginya nyambe nthie kũrĩa tũcoke tũcenjie date tũkathiĩ mũthenya wĩngĩ. Koguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩragwĩta ũkoragwo na semina citithiraga. Semina wanjĩrire warĩ semina kũ Eldoret nĩguo? Ĩni. Warĩ semina Eldoret. Haya. Wacha tuone. Receipt ĩno ĩ haha rĩ tondũ nĩ ya rũnjini na ĩna rĩtwa rĩaku rĩ na warĩ kĩrũgũya rĩ. Eh? Kũu nĩ Eldoret kana Eldoret rĩu ĩtagwo kĩrũgũya? Na nĩkĩ wekaga thĩinĩ wa rũnjini mũthuri tawe? Ĩno nĩ receipt fake. Nĩ tarehe receipt ndũgĩikare na kũreciria ĩyo nĩyo ndĩna photocopy na ndĩna ingĩ nyingĩ weka hiyo. Nafikiria sina ingine. Nĩkĩ wekaga kĩrũgũya? Ĩno receipt ũrathiire kũthondekithia na kuu mĩkawa rĩ we. Kũthondekithia. Na ndĩrandĩkithia rĩtwa rĩaku. Ĩno receipt kwĩ thondekithia ĩno. Wana wakwa tiwe nĩ mũndũ ũngĩ ũrathiire kũthondekithia nĩgetha kwĩ mũndũ ũrenda tũtenganisha na wewe. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, wandora ũguo rĩ, ndĩ mũndũ mũthomu. Nĩwanyita? Niĩ njĩkĩte research. Na rĩrĩa ndamenyire kaũndũ ka mbere ũguo ndanjirie gũchunguza. Na gũtirĩ ũndũ itoĩ rĩu, nĩwanyita? Kũrĩa guothe mwanarara, anga mũgĩthiĩ anga na icĩtĩ, anga mũthenya ũrĩkũ, ũrĩa mwekire, mbeca iria ciothe, na by the way ngũrie. The last time ndakwĩrire tũthiĩ tũkarore mwaka ũrĩa twĩnaguo gĩcagi, wanjĩrire atĩa? Nĩwoire rũni rwa ngiri magana mau 300, nĩguo? Icio nĩ tingĩarutire wĩra ũcio twendaga kũruta wĩra na nĩ wa wĩci. Cigĩcoka igĩthiĩ Na kwire mũjengo ũcio ũrenda ũcarirwe mbeca ino mbaro nĩgetha. Igĩcoka igĩthiĩ kũ? Ciathire kũ? No ũtarĩrie kũrĩa ciathire? Tũngĩthiĩ bengi thaa ici no tũcikore? Mbeca ngacaria cingĩ. Anga nĩ ũnguaga. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ ithe wa Dani, tondũ ndona gũtirĩ ũndũ ũngĩtĩkĩra, ũkanaga thakame ĩ mĩromo. Niĩ ngũgũtiga ũikare na minji icio, waigua kũmagĩra mũikarage nyũmba. Shauri yako na nĩ ndathiĩ niĩ. No, please. My dear, nĩ ngwendete. Just cool down. Wacha tuongee na usifanye mambo kwa hasira, ndũgeke maũndũ na marakara. Na ingĩgwĩtia mbeca ũnjĩraga atĩa? Anga kĩ we nyina Dani, anga kĩ githĩ ndũrĩ na mbeca ciaku ndũhũthĩre. Koguo ciaku nĩ cia kwananga na minji icio ciaku. Rĩu ĩ, mũtigane ũhoro wa minji icio ũragweta we. Ngwĩrire tũthiĩ nyũmba. Niĩ ndirathiĩ, ndakwĩra ndirathiĩ. Ũgũikara gũkũ wĩ ika, waigua kũmagĩra mũikare. Ndũrona kwĩra andũ nginya maũkĩte rĩu. Nĩ sawa, nĩ moke. Ona reke moke maigue matũhũ marĩa ũtũmaga. We ngina ndani wa nawe. Na Sunday, nĩwaririkana Sunday warĩ mweri cigana ĩ? Mweri 15. Ndirikanaga mũno tondũ mũthenya ũcio ndararaga thaa kenda ngwetereire. Ĩĩ njetereire mũthuri aingĩre. Nĩwokire? Thaa ĩmwe rĩ kĩroko rĩ, he mũirĩtu wandropire Dallas. Eh? He. Weciragia ndiũĩ kana ndikamenya? No no ũrareterwo mbũgũ nyingĩ. Matũgũgũ magu. No kũrareterwo tu kĩreterwo Dallas. Rĩu egwĩrĩire woka nacio. Nĩ maũndũ mamwe ma Ngai ma ndirikanaga ma. Wananjĩka we. Ona ndiũĩ nĩkĩ ndũgamĩtie nawe haha nĩkĩ ndĩreka. Ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ndũgame. Rĩu we nĩwandiga. Ona ndiũĩ atĩ ndĩrĩthiaga iranjikarĩte atĩ mũirĩtu agoka counseling. Wona nginyĩte haha nginyĩte atĩ ndingĩikara nawe rĩngĩ. Aroka aranjĩra maũndũ. Ndacoka ndacemania na kĩirĩtu kĩu gĩaku kĩrĩa niĩ ũndorete ũguo ũkona kaba we kũrĩa guothe tumĩte aranjĩra maũndũ mothe marĩa mothe mwĩkaga kĩrĩa gĩothe mũheaga ũndigĩte nyũmba na nginya ndũngĩconoka ũreka maũndũ maitho-inĩ makwa maitho-inĩ makwa ithe wa Dani na niĩ njoke nyũmba ĩyo yaku ta makanie kũu ndigacoka. Tandekia ũngĩarĩ na bata na niĩ rĩ nĩ ũngĩamenyire kwĩ behave. Niĩ ndũngĩnjiganania na ciana cia university no igua kũrĩa guothe tumanĩtie ithe wa Dani rĩ Ũronire wega kaba woetwo maitho-inĩ ona ti kaba ũngĩthiaga na kũu. Rĩu we ng'ino wa ndani wanawe nĩwĩci nĩwavikiwe nĩ mabuku aya nĩwandiganĩirie. Kũhikio nĩ no gũtũme ũnjĩke gĩconoko ta kĩu atĩ ciana irathiĩ ikĩndoraga We ikiuga we atĩ nĩwakĩthoma ketha iria watindaga kuma tweka masters gũtũra mabuku rĩ rĩu wĩ mwĩku doctorate rĩu ona ndici nĩ ndwĩ rĩngĩ ũrathomera gũtũra mabuku rĩ mabuku rĩ nĩwandiganĩirie ndũraga nienga. Koguo rĩu ũrageria kũ justify mĩtugo yaku nĩguo? No nĩndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wanawe rĩrie kuona ũrĩa mbĩkangĩranĩtie wĩ mũndiganĩriu. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩ nĩ mũtumia ũrethaga ĩ kana kĩ ũnjĩre thiĩ ũrehe mũtumia. Rĩu wandiganĩirie kana nĩ kamwe ta karĩa gagĩcĩa kana nĩ rwĩgĩ. Nĩ mwana ũrethaga rĩu kana eho? No ino maũndũ mama nĩ tũthiĩ tũkarĩrie nyũmba maũndũ mama. Niĩ ndakũra. Just calm down. No ici nĩ ngwendete we. Just calm down, cool down, tucoke nyũmba tũkarie. Nĩguo wendo. Na nĩ bici nĩ tũkuicana, nĩ tũkuicana. Wendo nĩguo ũyũ kweli. Tageria kũririkana we nĩ bici. No ici we, eh? Ta makaca ni hau hatirĩ wendo. Hapana. Just cool down. Ona angĩkorwo ndanahĩtia rĩ, ũguo ũrakiuga mabuku ndirarega. Well, nĩ ndĩgĩthomaga na rĩngĩ maybe at times. No ndũngĩakĩnjĩtire ũnjĩre nĩ ndĩrahĩtia. Ngoragwo na iboru rĩngĩ mũno. Rĩu nĩ twĩka atĩrĩrĩ. You know, gũtirĩ mũndũ ũtabĩtagia. Binadamu wana makosa, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna ciake kama nimekukosea nitaona makosa yako yangu nawe maũndũ mau ũrambĩkania ũbote kuona maũndũ maku tuone kana nĩtũkũbota gũcokanĩrĩra na maũndũ mao kamũno ũkamba kũmenya kana ũraretwo maũndũ mao makana ma matheni kana nĩ atĩa. Ithe wa Dani, kũrĩa guothe kweri maũndũ marĩa mothe twanagerera rĩ, onako ona ihoru rĩu ũrakiuga rĩ, mũndũ ndagĩtagwo ũkerwo ũka. Ĩ rĩu nawe ndũngĩndwonekaga thaa cia nginya cia kwaria nawe. Aca, tamakama. Ĩyo ti Rĩu ndionaga thaa cia kwaria nawe. Ruta njĩra atĩrĩrĩ. Ũtũraga mabuku rĩ, research. No, ndirarega niĩ. Okay, nĩ ndakĩona maybe ndĩ busy na mabuku na kĩ na lectures na maũndũ mothe. Lakini Baba Dan surely. Maũndũ mau nĩ tũkwaria ona kaba tũcarie mũndũ ũngĩ tũthiĩ kwĩ mũndũ arata etu tũbote kwaria maũndũ mau tuone kana kwĩ tũngĩbota kũthiria maũndũ maya twĩna mo. No nĩ ũmenye niĩ ndĩna ruo rũnene mũno. Indo ino ndũga please usiende, turudi kwa nyumba twende tuongee, cool down na twarie tu tukanavorani. Please. Kata mkiera. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Reke ndigũtinda ngĩmũthiũrũrũkia, reke ndĩmwĩre direct. Mũmbi nĩ araingĩrĩte gwakwa. Atĩ? Ti Mũmbi. Kana Mũmbi gatuĩkire kamũi. I think gaka kana kaina problem. Mwana ũyũ angona nĩ kũgũrũka kana nĩ kĩ? Mwana ũcio rĩu angĩthiĩ kũiya kĩ? Leave alone that. Mbeca ũmũheaga ũguo baribari. Nguo mwana ũcio tiga toguo mwarimũ. Mwana ũcio nguo iria ĩkagĩra ningĩ ona ũrĩa tũrĩaga haha. Mũmbi angĩambĩrĩria wĩiye atĩa? This is very serious. Nĩ imagine Mũmbi nĩ aheagwo mbeca cia ngũkũ every week nĩ ithe. Ndikana nyita. Koguo ũhoro wa gũka kũiya rĩ, rĩu nĩ rĩu nĩ ndũ arakũiyire ni reke mwarimũ ngwĩre nĩ mani nĩ ngũrĩha. Kana ũthiĩ ũgete, cuka kwapa kwa neighbor. By the way, tigane nako. Nĩ reke twambe twarie. Tondũ niĩ njũkĩte haha ta mũrata kana ta mũciari. Hai wanakora nĩ mũrata kana mũciari, you see, ndeto cia wĩi, you know, rĩu mũndũ maũndũ legal, eh? Arĩkĩrwo ta ũguo. Those are legal issues. Mũmbi nĩ aiyĩte mũthuri wakwa. Ngai mwathani. Ũngĩ. Na nĩ ũĩ haha iyo mwathani Ngai, haha tũmũhũrĩte ya mwĩrĩ. Sunday. Tũmũhũrĩte ya mwĩrĩ na ithe haha. Atĩ anga mena ũrata anga na lecturer, anga nĩ aramũtwara kwa kau atĩ anga athiĩte athiĩ keca agatũhenia, magathiĩ nakũ. Imagine, rĩu yani it means. Rĩu ningĩ ũcio nĩ ũngĩ. I think. Rĩu lecturer ũcio. Ngwĩciria nĩ wa nĩ monaga atĩrĩ ta mbotige mwarimũ. Rĩu ndeto imwe nĩ wega ikĩarua nginya mwana ũcio yaba. Tondũ it is only on Sunday twaina kesi yake aina lecturer wingi. By the way lecturer sijui anaitwa nani wa IT, ana tutienda kumenya by the way ũndũ ũcio nĩ watũturire mũno. Rĩu I think nĩ advisable korwo nĩko tũngĩmwĩta. She's just here. Abotige. No ndakwĩra atĩrĩrĩ na mawira wa mama kothe. Ũcio mwana niĩ ndakwĩra ta menya ũcio nĩ ngũnĩkĩria. Ambotige rĩu ana ndeto. Abotigane na Mũmbi. Lecturer ũcio mũraria ũhoro wake rĩ, nĩwe ũcio mũthuri wakwa. Atĩ? Atĩ? Na niĩ tũrarĩ na Mumbi na ndĩrarĩ very bitter. Na Tambotire a few mwarimu. days ago Atiriri mwarimu. Na ndĩramũslap nĩ kũrakara. Atiriri mwarimu. Okay. From the bottom of my heart and on behalf of this family, niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ũrĩ in such a position. Niĩ ndakwĩra niĩ ndahera, ndahera na ndakwĩra atĩ na mawĩra wa ma, korwo kũrĩ ũndũ tũngĩka ithuĩ ithuĩ ta aciari no twĩke ũguo, tondũ na mawĩra wa ma nĩ gĩconoko kĩũru. Mũndũ wa rika rĩa ithe. Nĩ ithuĩ tũchangiaga mĩtugo ya ciana citũ. Na ndũ. Ta rĩu ingĩmũria rĩ, kuma mwarehe Mumbi first year rĩ, nĩ mũtirĩ mwacoka kũu rĩngĩ nĩguo? Mũtimenyaga Atatiga ngũria atĩrĩ unit mwarimu. iria ĩkaga. Ati eh tatiga mwarimu nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe. Eh tũrarĩrĩria mũndũ university tiko tũrarĩrĩria mũndũ wĩ primary. Okay? Atiriri. Eh? Ĩno rĩ ti primary, secondary. Yes. Kũu rĩ ũkamũheaga mbeca, mũkathiĩ mũkarĩhĩra harĩa bengi, agatwara bithi, hostel nĩ ndĩhe, ena gĩa kũrĩa, enda mbeca agatũmĩrwo. Nĩ atĩ- Mũtagĩkorwo na academic clinic atĩ tũkareta ciana kũu anga visiting. You see, na again tatiga ngwĩre mwarimu ũndũ ũmwe. Niĩ wana niĩ rĩrĩa nathomaga university, niĩ ũguo natwarirwe na by the way niĩ onakwa netwarire, niĩ kwa narĩkirie ndona mũndũ kũndũ kũu. So you know Rĩu hau nĩho university- thĩna ũraingĩrĩra, tondũ rĩu twatuire tondũ mwana nĩ athiĩ college kana university nĩ mũndũ mũgima, koguo arekererio, ndũramenya kana nĩ athomaga, ndũramenya ona athiĩ cukuru ekaga atĩa. Angĩgĩkorwo arĩ cukuru atĩ age gũthoma. Na by the way, nĩ mũĩ kuma second year Mumbi ndarĩka kĩgerio? Atĩ? Na iria ĩkĩte, in fact abatiĩ gwĩka retake kana supplementary. Atĩ ũgate mwarimu? Atĩ atĩa? Kuma e second year, na rĩu twararia Mumbi e fourth year, hajaifanya mtihani. Ũrauga Lakini atĩrĩ mwarimu fees nĩ ũraneana, Tatiga maũndũ ngũrie mothe nĩ mwarimu. ũreka, no ndũrabuatĩrĩra. Ngauria atĩrĩ mwarimu. Atĩrĩrĩ. Ayo nĩ ũramenya mwana wetũ wega. Tamba ũnjĩre Kaĩ atĩrĩrĩ. tũtararia ũhoro wa Mumbi? Amba ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ university ĩna mamwarimũ. Mwana angĩkorwo atathomaga atĩ na ndareka kĩgeranio, Na ĩ university. kaĩ headmaster na andũ arĩa angĩ mareka atĩa? Kũu ti kwa headmaster, nĩ kwa etagwo Ĩhĩ, master. kaĩ maragĩka atĩa? Rĩu university rĩ, na nĩkĩo mwĩragwo mũbuatĩrĩre, ti ta secondary atĩ ũrĩa ciana ciothe nĩ ũramenya ũrĩa ireka, kũu kwĩna freedom. Ithuĩ tũkĩathomire Na mũciari nĩwe ũbatiĩ gũthingata mwana wake. Reke ngĩre Mumbi oke haha rĩu ndĩmwaraganie. Ah ah, tatiga nyambe ngũrie atĩrĩrĩ. Ũrakĩnjĩra ndige kĩ? Amba tige, you know nĩ tũkũmwĩta, obviously nĩ tũkũmwĩta. Mwarimu, niĩ mĩaka yakwa ndiĩgua tũkĩruta wĩra ũcio guothe, but by the way, atĩ ũrauga atĩa? Atĩ ndaneka kĩgeranio? Matukũ maya mũmenye ciana nĩ ciacenjirie mũno. Waga kũmũthingata ũrĩa arathiĩ na mbere, kũrĩa gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũkũmũbuatĩrĩra. Rĩu agathiĩ agũthiĩ aingĩre maũndũ-inĩ maũndũ-inĩ. Na kũrĩ Na nĩ hĩndĩ- njũĩ mwana igua. Amba ũtige. Kũrĩ hĩndĩ atatwĩraga atĩ nathiĩ gwĩka kĩgeranio. Wana kwĩ kĩndũ Acanga nĩ atwĩtagia. marekire kati. Wana ta rĩu marathiĩte kũngwa nĩ kũmara Ona rĩu 20,000 rĩ, iria mũretagia cia kũmatwara anga Mombasa, anga mageke research ya andũ rĩ, 20,000 irĩ mũhuko. 20,000 Anga cia Thursday last week na mũvethe 20,000. Kaĩ mũciari arĩha school fees thĩinĩ wa university ĩkĩtaga for everything. Koguo 20,000 ndirona ingĩkorwo cietĩtio icio cia kĩ, nĩ inyuĩ mwahenirio. Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Amba ũtige Na ona tũngĩkorwo tũgĩthiĩ kũndũ, mwana no aheirwo fare, I mean pocket money nĩ mũciari. Indo ici ingĩ ciothe university nĩ ĩrarĩhĩra. Ona ũrĩa ndĩrauga rĩu. 20,000 gũtirĩ kũndũ cia. Icio nĩ cianyuire kagera. Ũrĩa ekire nacio no mũmũririe, tondũ ndĩ na ma. Ithuĩ tũtiĩtagia mbeca ta icio. Kwica kam. Rĩu rĩ, Nĩ twathira. ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, aciari thikũ ici nĩ tũratiganĩria ciana mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ mwarimu. Tondũ rĩu ona maũndũ maya mothe magĩkĩka rĩ, mwana ũyũ nĩ mwana already mũtiganĩrie. No koguo tatia arageria. ngũria mwarimu. Kĩu nĩ kĩgeranio mwana atekĩte, si ndio? Ũcio nĩ mũthuri waku twarĩrĩria and I'm also very sorry about that. Eh? Rĩu how do you blame it on us? In How, fact- how do you blame riu ta riu Ona ta njĩra atĩrĩrĩ makothe maregete kũmũingata nĩkĩ tondũ Rĩu reke ngwĩre ona in fact gwĩ ciana nyingĩ mũno metaga aciari graduation na mwana ũcio atigĩire gĩthomo second year no tondũ nĩ aramenya mũciari nĩ ara expect a graduate agathiĩ akahoya ngaũni akarĩhĩra yani nĩ kuoneka agoka akahenia aciari nĩ ara graduate na gũtirĩ graduation koguo aciari thikũ ici ta njĩra atĩrĩrĩ no nginya ũkamenya mwana waku nĩkĩ areka ũgathiaga nginya you know once in a while no ta No, kwĩ Nĩ yambe ngũrie atĩrĩ department yake, mwarimu. ũgabuatĩrĩra ĩ nĩa Ta tiga this twambe. semester ekire unit cigana Njĩra nĩ atĩrĩrĩ. ahĩtũkire nĩ agũire Ta njĩra what atĩrĩrĩ happened? mĩaka ĩyo rĩu ĩna rĩ rĩu nĩ ya tũhũ. Ah, ndikuga nĩ ya tũhũ tondũ nĩ gũgĩkoragwo na you know, another chance kũringana na ũrĩa mũkũmũhandle no thĩna ũrĩa mũnene wĩna mũmbi and I told you ndĩrarĩ very bitter no ndachunguza ũhoro ũcio you know? Eh, no, ndo that, Eh, ndawĩciria. by the way, it's a very pain. By the way, you must be also be Yes. very gifted. Yani ona riu thina waku ti mumbi kuthie na muthuri waku thina waku ni In fact, Thĩna wake. ndarora mwana ũyũ ndĩramuonire ta mwana wakwa na ndĩreciria na ndĩreka research yakwa ndĩreciria ũhoro ũcio ndĩrona ũyũ mwana kĩndũ kĩrĩa arĩ agĩte nĩ parental love mũtiramuonia wendo na kũmwĩtĩkĩra Nĩkĩ kana atarakĩrwo? ta na riu rĩu- tukiamutandikaga vaca mande but that is the problem aciari thikũ ici monanaga na ciana o rĩrĩa ũramũhũra rĩrĩa ũramũnegenia rĩrĩa ũramũ but nĩ ũrĩ wamũikaria thĩ you know, normally mũkaria maũndũ ma mũtũrĩre you know, ũgamũthikĩrĩria agakwĩra her fears you know, what she likes what she wants to do. When is the last time mwaikaririe mũmbi thĩ mũgĩtereta ĩ ta mũciari ta nyina na mwana ta ithe na mwana you know? Koguo rĩu mũmbi in fact ona ngĩũka gũkũ nĩ mũmbi ũkũndũmĩte. Eh? Yes. Atĩ? Tũrarĩ na mũmbi na tũraria na aranjĩra sana sana ndaiguaga connection na ithe wendo wa ithe ndarĩ naguo at all na nĩkĩo arathiĩ gwetha mũthuri wa rika rĩa ithe tondũ ũcio nĩwe ũkũmũhotithia kũigua you know, ta arendeka and you know aciari ndĩmwĩre mwana wa mũirĩtu nĩ abatiĩ gũtarwo mũno nĩ ithe na angĩigua ithe nĩ amwendete ndathiaga gwetha wendo na kũu nja aikaraga ekindĩrĩte tondũ nĩ aramenya ena assurance yake ya aciari. But you see what are we doing? Ithuĩ rĩu wathiĩ wĩra nĩ ũra provide kila kitu kĩrĩa arenda enakĩo ũkona nĩweka enough part yaku but there's still so much more to do. By the way nikio uria ukite mumbi kai Rĩu nĩ mwarimu mũndũ aciari. na mumbi agĩũkaga I think I've started seeing things different. Ena, I think there is, ona ni ona ngwiciria mbari yothe tũhũrĩte mumbi tondũ wa nĩ wacoka amerudi. But We mumbi usiende, simama hapo tu dakika. Rĩu wana mbari ĩno yothe nona tũhũrĩte mumbi I think ndĩngĩmũteithia. Rĩu ona ndĩreciria atĩrĩrĩ I think tumemchapa. Ona thĩna Nũramenya tũramũri imagine mũndũ university na nĩ fourth year ile vitabu tunamchapa. Ona riba mwamũhũrire akĩmenyera rĩu mũcenjie you know ona riba runda the way ya njĩra ya kũmũ-correct rĩ rĩu ti mbara. Niĩ ndaigua ruo nĩ atĩrĩrĩ tũtikomaga tũtiĩkaga atĩa nĩgetha tũhang'e ciana citũ ikorwo na mbeca ikorwo atĩ kĩrĩa mũndũ arenda arĩe wega aikare wega atĩ that is all useless. It is useless tondũ mwana ũyũ no ngĩmwe ona ndũramũ-train indo ici ndĩrakũhe rĩ ũbatiĩ gũcitũmĩra atĩa you know na mũciari angĩraihĩrĩria mwana nĩkĩo ũrona thikũ ici ciana nyingĩ mũno nĩ irora. Na Mũmbi. ndarora tondũ nĩ kwagana. Oka. Wacha akunje tuombe kidogo. Mũmbi. Mũmbi tiga gwĩtigĩra ũkagĩikara haha. Kuja uketi hapa. Mũmbi. Daddy. Hmm? Teacher, nataka ni apologize. No, no, no. Mũmbi maũndũ mau nĩ tũrarĩkirie na ndũkamake maũndũ mothe me sawa. Nĩ Mumbi, don't twaria na worry. aciari aku na kila kitu iko sawa. Mumbi. Pamoja. Relax, tiga kumaka, unajua? Kuja, hebu kuja. Kuja Mumbi. Usiogope. Tiga gwĩtigĩra. Kuja. Ukaikare hapa. Je, ati kuna vita? Mumbi. Ai, hatukuchapi. Hatutakuchapa tena my dear. Si hata wewe ni mtu mkubwa. Mumbi Eh. kuonaga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtekaga mahĩtia mahĩtia thĩna wa mahĩtia ĩ no gũcoke no gũcokera twakũ forgive from the bottom of our heart. And again, Mumbi, I think apology yaku, let me say, you take it as it is na tuyakurekeru huna shida. Na icio nĩ atĩrĩrĩ, it is a new beginning. We can't, gũtirĩ ũndũ ũrĩ weka Mumbi, it's a new day, it's a new beginning. So, By the way, mwalimu, teacher, Aki, that is very good of you. Ngai akũrathime mũno. Mumbi ithuĩ Nĩ maũndũ Roy, nĩ calling. You have a heart. You have a heart. Maũndũ mothe twĩkaga Mumbi twĩkaga tũkwendete na nĩ tũkwendete kuma ngoro-inĩ citũ, nasikia twendaga ũikare we, otherwise rĩ tunakupenda and we loves you and we love you all. Okay? Yeah. We, Okay. Rĩu nĩ aciari rĩ, niĩ ngwĩciria maũndũ mothe tondũ nĩ twagĩsolve rĩ, I think rĩu I can leave. Madam no gũtwĩtigĩra contact.